okay sawa kwenda kugatiriri bona Kashuri athuri arata akwari na ni gusummarize na point yakwa na point igiriri number 1 matige kumisidi andu no cio ne thina munene muno tukoretwo na wa BBI kumisidi andu delimitation of constituencies that mean constituencies kuninu for example othayo mana kya magitwira ri na no na riu kainga mugakara huthiri utakashu ni ta appetizer ni ka sweetener karekirwo haria nigetha tuhitukie kure expanded parliament expanded executively no riu mana tushokio hahari delimitation wa kiri ni ta kuga okorwo ni uthaya na dikinyiti andu neighboring constituency tuli mukuruini kogo dino itagwo mukuruini west no inyitwo ni IBC ekirwo thaya nigetha kinyie ki andu IBC coke ikuruke mwena wa Mathira kuria Mathira hakanira mukuruini enyite wodi imwe rije konta kirimo kwiririganitie na mwena uyu na yo joinwo handu hariku how so it is not about atikutuika constituency ya ninu nimehaka gucenjia kaigirwo point ya mwisho point ya kwa mwisho ni riri Gachuri ni tutigie kumislead message ya president na kuhuja BBI uru ndera kulikia na point urekekire Gachuri na hau no BBI ginyera menero muno ni andu mheshimiwa Mwangi wa Kiujina ni joni na kibidi giki ministry na mheshimiwa Mukamiri ndathuro makorire project itagwo Shangashisha tukimipush nao Kiujuri mheshimiwa akijikirithia milioni 250 leo wiki eno ri besha icio irokire kuronshwo ni MP ona dineto igongona riu na akironshire akagathiria BBI akahura hurubaru kuni kuo muragwira tigana ina hurubaru ni andu makaga nayo haya mheshimiwa Mwangi thekio ni undu wa mbere ni ngobokori horo wa BBI jugi atiriri riu andu ole marutawira na thirikari ri kula marutawira na thirikari ginya county government kega tumaguwe gweta BBI na yuko kihituka ondira mene kikirathi na mbere andu acio mari kurutawira na thirikari kana akone agency ciothe cia kurutawira mundu wothe atawira na thirikari arinde kulina thiko 60 within 60 days ni likokere obia ciaku kugu horo andu aria marakuwa ni undu high blood pressure ni undu pending bill ati gukora hawo no andu meko makiro obia ciaku twanyitana oho gatagati-ini ka nyamu uyu ri ka BBI ri ni gukona nyamu cireta gutari ni gukona huduma center o each and every county ni gukona huduma center icio ri na resi na huduma center ri cio ko sigithie ward-ini ward ni kona incubation center ya kana ni kona huduma liko ku gatagati-ini na maido maliko magithima sinani-ini koguo akone huduma center uhoro wa wifi cio cio ko sigithie gatagati-ini ka ward iyo ni biashara thi ku ward-ini koguo maundu makoro makigacira kundu kuliko kuma hau ri hena uhoro wa andu kwanjiria biashara mundu akenjeria biashara akone cia micro ri ari nego miaka mugwanja free utekwamba kuirihe igoti ona hanini BBI ni fanyitana oho gatagati-ini kau ri kiwigo gikuhe na tumando tigiri ni ukugena nyamureto health service commission no ndiri kwekeriria uhoro wa madagitari health workers na welfare health system yothe ni kwekeririo ni health commission service commission ni kwekeriria wira ucio kwena tumando tigiri mundu tondu akoni horo wa ciana cia university tondu njonete maita maingi muno horo wa ciana cia university ukona mwana wa university arikia university na nekwita ndo twetaga help no gatagati-ini ka immediate na tarikitie ku graduate nyaje ko tubitio biasia ndo rakwite ni mure no grace period ya miaka ena ati gatagati-ini ka miaka ena no kwagithia usariria kibaro gya kana ni kona kibaro ni kuruta wira iko gweta kugweta jugi atiriri bona Gachuri no sometimes rimwe ona ithu tukotreke mawira tugetwo reketwo ni andu aria kule gwitu no ero kumenya maita maingi kirimu kia hura kiaria kia hura kiuga ni kona kianora Ndetuga kirimu keho na kiga nikona kianora ithu gatagati-ini handu atuko tukira Wanjiku na Wanjiku ni kuhuta hute tumenye tungimuteithia na Wanjiku Uhuru agirira ngimuteithia aturute wero-ini wa hiti Uhuru aturute wero-ini wa hiti no ukona gatagati-ini o ithu turi kuo no ithu turageria gucaria uria giko kigicoka wero-ini wa hiti ukona Uhuru enda gututiga turi utonga-ini ukona ithu enyewe ni twatumirwo gucaria uria tungicoka ningi urimu-ini ucio witu wa gukorwo na mathina ugitukura guku gwitu tari wakwa ni Mount Kenya maita maingi ona haro igwa sikikoskerwo cia BBI ni Mount Kenya ungithie kule ta Rift Valley ndakora maundu ta mau wathi kundu ta Nyanza ndakora maundu ta mau wathi kundu ta Kisumu wathi kundu ta kule coast ndakora maundu ta mau how comes ithua agikuyu no ithu turenda kuria na nikuthie turathi kuhenia andu
ati BBI ti njega na nä gå kä te ndaike no tuä kamwene ni kau ka må ndå å gwä two president Uhuru Muigai wa Kenyatta rä rä a nyitanä te na må ndå å gwä two Raila Odinga ati tå gakorwo nä tå gå kå hä tå kia maå ndå mamwe maitå å guo njiguire wakiria gweta tiga kå atiriri Paulo rekendekie tu idari tutengeririe biu rekendekie tu tondå kwenda kugweta tarä u ndaike no guo rä immediate tå gä thiä kå ratari andå arä a macagå rä two kå rä a bunge rä å gä thiä kå rä a bunge kå rä a ithuä tugana ithuä aingä mwena å yå å ngä but twathiä kå rä a bunge rä nä ithuä anini na andå arä a twä nao kå rä a gwitå na andå arä a twä nao kå rä a bunge rä o enyewe handå amathi mateithĩrĩrie maũndũ marĩa magĩrĩirwo kwa tarĩu njiguaga makĩria mũhora wa agriculture rĩmwe nginya nĩ njugaga rĩmwe anga nĩ twagĩcagũria andũ metagwo intellectual fools okay atiriri Paulo ndono kĩũrio nĩ MCA wa kũrĩa Kabazi ward county ya Nakuru kĩeni yaregire kũgayanio nĩ kĩna nĩyo nene mũno thĩinĩ wa Nyeri county abocokie kĩu njoke ngũrie kĩngĩ wakogania ndũigua rĩu tũgire atĩrĩrĩ Nyeri already na constituency kiria tungĩambĩrĩria kuga rĩu tũkwambĩrĩria gũthiĩ ku interfere rĩ nĩ kuga no mũhaka twĩtĩkĩre na yambĩrĩrie gũcarenda constituency tukiuga tondũ nĩ gũgekwo revision eke gwĩkwo revision twambĩte kũnyita constituency ingĩ kana twambĩte gũ preserve iria ciĩho nĩgetha tũgĩthiĩ kũgayana rĩ gũtirĩ kĩndũ tũrate no twathiĩ gũthogotha rĩu rĩ nĩ tũgũte okay haya kiuria gĩa kerĩ na kiuria gĩkĩ ngũmũria nĩgetha ndĩmũhe ndagĩka ĩmwe tũinũke thĩna nĩ document ye kire kire hoe kana mwenderie they know that mwenderia kati document mundu wari ho riria Moi aingĩrire agĩtuĩka president 78 tondu Moi nĩ okĩte akĩmenyaga atĩrĩrĩ no mũhaka nine Gĩkũyũ tondu kĩamũheaga thĩna no Moi nĩ amenyaga atĩrĩrĩ wahutia Mũgĩkũyũ umĩte na nja makũnyita nothe makũhũre haro kwa Moi nĩ amenyaga ũngĩenda kũnina Mũgĩkũyũ mahũranithie o tondu Gĩkũyũ ndĩ tũrĩ competition no rĩmwe tũriganagĩrwo hakinya competition rĩrĩa tũgũtiga competition tũtige haro no na Gĩkũyũ tene nĩ kĩaugaga atĩrĩrĩ menyera Gĩkũyũ nĩ kĩa ũndũ tondu nĩ tũrũaga mũno gũtirĩ mũndũ woĩ haro citũ ta Moi na Moi tondu nĩ amenyaga tũhũranaga mũno thĩinĩ wa biacara thĩinĩ wake akĩmenya enda kũnina Mũgĩkũyũ mahũranithie o twaninanire ithuĩ gũtirĩ mũndũ waumire na nja gũkaringa Mũgĩkũyũ we Gachuri nĩ watũmagwo ũkerwo thiĩ ũhũre ng'ania nake akerwo mbere nĩ Gachuri ũrakũhũra nao magakũhũra andũ maninanire ũguo tũkinina mĩaka 10 gũtirĩ Mũgĩkũyũ warũgamĩte nĩguo twambĩrĩria rĩu okay kiruga thĩna nĩ document kĩrĩa kĩrĩho kana mwenderie indo imwe irĩ ho na mwenderie mũno makĩria njuge atĩrĩ Gachuri maũndũ maya mothe mokĩte tondũ kwĩ ngeithi ciarithanirio nĩ mũgathe mũtongoria wa bũrũri na former prime minister he tundu tutarerwo na niĩ nĩ wega ngwĩrĩra haha tondũ niĩ ũguo ndĩraugire ndũngĩhenia na ndũngĩhenia Ngai mbere wa ngeithi icio ciarithanirio nĩ mũgathe president na former prime minister rĩ nĩ kwarĩ ngeithi ingĩ ciarĩ cia president na mũnini wake na nĩgetha mathurwo nĩ Akenya rĩu thaa ici rĩ kũroneka ngeithi ici cia thutha ta irũiyũkio mũno gũkĩra iria cia mbere ngwĩre Gachuri tarĩu niĩ no hoere president witũ kwĩ Ngai mũno ko no ũhotekeke eke mũnini wake maikare thĩ mari ona mũtũme gũtuĩkĩte tarĩu atĩ nyamũ ĩno nĩ aiguanĩra mathi maikara thĩ maiguanĩra katiba ĩno ĩkĩendio nĩ Ruto mena president Uhuru me hamwe na ndakĩiguire deputy president akiuga araugire wenda kũbinga tondu Ruto nĩ amenyagĩrĩra mũno ndakae DP Ruto nĩ amenyagĩrĩra mũno ndakae kuoneka ndakae gũthiĩ gwĩkora akĩbinga president hau nĩ no ndĩmũtetere ũguo no kiugo nĩ gĩtĩ Gachuri andũ aitũ kũrĩa thĩ tondũ nĩ marerana na mĩhehu matingĩkwĩra mũno igũrũ no nĩ marerana na mĩhehu andũ aya mahoyaga president witũ akohwo na rĩu thaa ici maretwa nĩ waratake mũno tenio marauka gũtũiguithia gũkũrĩa marĩ aka bũrũri na no ayo racoka ũgathiĩ ũkaigua atĩ atongoria arĩa mekũrĩa Gachuri biũ-thĩ-inĩ rĩ nĩ aya marauga atĩ Albino atĩ nĩ mũndũ wa kwĩhaka kwĩ British acio nĩo president arĩ tũtigĩra atĩ makĩ-implement maũndũ maya rĩ ena gathĩna hau hatirĩrĩ Mheshimiwa Mwangi inganderetie na kĩũria oro kĩu ndoria thuri aya nĩ document kana nĩ mwenderie kana nĩ kĩrĩa kĩrĩho gũtirĩ na thĩna wa kwendio document ũrĩa rendio ũgiona mũthuri ũretwo Dennis Waweru ũdaike no ũrĩa chairman wa task force rĩ ndarĩ ũru na mũndũ na ndiendaigua handũ ena ngahĩha kana agatuĩka ena handũ ena economic crime koguo na ndaika ĩno mbica ĩrĩa ĩho ya kwendia BBI rĩ ti njũru no ndakwĩrwo rĩngĩ atĩrĩrĩ ta rĩu ndaigua mũthuri agweta ũhoro wa ngeithi tũrĩte ku nũ ũthũrire thayũ
no thuire wendo no thuire urumwe riu giko mundu athi kuga ati no wageithia ngania ni tongia tuhitania na muhitania na ngania ati mundu aturite acarite kawenje ati mutikana geithia na mundu ri tigukionania nginya ithu tuli na gathina gaitu twinako undu wa mbere BBI ni kuhituka tondu aria marahinga muno ni aria mena mathina ma corruption na corruption ni BBI raiga thiini wa mundu atuikania nyito na corruption ndurikiragia miri tandatu tohetwo na ndukarugama ndikato nyitana ndukarugama riu andu acio ni mageretie gucaria njira ciothe cia guthii gucaria andu na maundu maingi muno matuhu matarameka kuria marathi kuma no BBI ndakwira ni njega undu wa mbere ona ndaike no guo ona andu akwa uyu magigwara mehinga gutikariho maendeleo ona kamatingiko nake na gutia andu so nyitana koguo undu wa mbere ubite BBI ni njega uhoro wa crime ni mundu rite akauna miri tandatu ndurirugamaga koguo ni kuga atiriri muthe wa muthe tukeria ri horo akiribiri kana tukeria horo wa constituency no na ihenya ri leke BBI hituke leke president atutigirio toga leke president witu aturute weru-ini wa hiti na tuko tukigacira na tuko tugithie ndimucokerie ngatho muno ruga kuma Cinga thank you very much Mwangi kuma Icagaki na Paul Wakiri ni nyenda guikarangire ha Paul ha nigetha agatwira maundu maigana ona na agatwira kiria giatumire mamwe ma maundu maria me document no makorwo ho riu ri mugie na kiumia kiega rucio rucine twi haria Eye of the Writer na Amerika ndamuone na t-shirt ya Firirida kuria Friday na nigwiciria na gakihe yakwa twina Jeff haria rucine Inoro FM mucoke mugie na kiumia kiega na Ngai amurathime mucoki okite ha na mbege gane ne ya mohoro mugie na kiumia kiega